Athiko matereba matiekagĩrĩrwo ta tene. You see them nĩ kwagĩire matereba maingĩ. Yes. Ngari ikĩingĩha. You see tene drivers were as few as billionaires. Very true. Yes. Very true. Rĩu rũgongo rwagwo itotigo size yake cenge rĩ. Na hurũko rĩ. Na macungwa rĩ. Gũtakĩrĩ ndereba. Ndereba itiarĩ nyingĩ. Arĩa marono magĩtwara ngari. Na nĩkĩo aigua mahoya makĩhoywo rĩ. Nĩ handĩkĩtwo paragraph 4 cia ndereba. Bwana nĩ ũririkane ndereba. Ndagatuĩke wa kũrĩa kĩndũ kĩmũthũkĩre nda. Kana ndagatuĩke wa kũrehe marakara. Na ngari ĩno ĩthondeketwo na moko ma andũ. Yes. And then cars since became simple to drive. It is simpler to drive gari, the modern day automobiles. Nĩ ngari ũkorora na mũndũ kwĩruta ndegũikara mũno. Most of them are automatic. Na ciĩ very many assist systems. Yes. Na andũ na ke mwathani agĩkĩrathima andũ. Na mĩtakaya. Agĩkĩgĩa mĩtakaya. Yes. At least in almost every family. Yes. Gũtirĩ family ĩtoĩ mũndũ wao wĩ mutoka, which is a good thing. And that improves over time. Itene nduonaga maogona maĩca imapakĩtwo ngari na raini. It was very rare. Raini ya ngari ciumĩte kũ in the first place. Acio nĩgetha mũgemie rĩ, mũndũ mwa itũra wĩ ndaĩ nĩ amĩrehaga hau. Ĩrĩ ya kũrũria. Ya kũrũria. Nĩgakuĩrĩrio kĩhingo. Na mũthenya ũcio ndagiragia andũ kwambata bundi. Now driving now, no the challenges. See nowadays people drive a lot. Nĩũkora mũndũ nĩ athiĩ kũndũ ta Mũmbatha. Andũ arĩa mendete gũtwarithia ngari. Ũgakora mũndũ nĩ athiĩ Eldoret. Rĩu ũraumagara I'm sure you are also a road person. Na ona ndĩ mũrũdi. You are a traveler. Yes, you're a street lover, a traveler. Rĩmwe nĩ ũkoraga rĩrĩ. Nĩ kũringana nĩ okuĩte. Ta rĩu okuĩte my wife ngari-inĩ rĩ. Nĩ ũthiaga ũguo. Ũgacemania tũ hiccup twĩho. Tũ minor irritations of life. Na nĩ ta mataimaga. Ta rĩu wambatĩte bara maturera. Kũmaovertake gũtikoragwo raithi. No kwanja ũngiuma Mũmbatha. Yes. Na nĩ rĩu ũgĩũka gũkuhĩrĩria kuma rĩu na gũkuhĩrĩria cia Salama. Rĩu nĩ wanjagia kũnogera. Wega biũ. Nacio ikaingĩha. Ikaingĩha. Ta rĩu tokiuma rũgũrũ. Ũgĩũka gũkinya Sarigari. Nĩ ũcemanagia na turera nyingĩ we. Yes. Rĩu ũgũovertakage mwe ũkaũrwo matawa ũgacoka. Yes. Ũgathiĩ gũcomorwo kona. Ukona baadhi ya matunda kũhũrĩre matawa. Ũgacokia mwĩrĩ. Umete Mũmbatha ũgathiĩ gũcomoka ũguo ũkona ta himid. Arũrũkĩte. Baska nĩ we. Rĩu ũngĩkaigua ũcigomanie. Ũthiaga ũkahĩtũkia ĩmwe. Na nĩ ũtuĩra itiĩhagĩrĩra mũndũ. Aca. Wĩ gatagatĩ nĩwe ũkuma nja. Nĩwe ũkuma nja. Yes. Ũkaingĩra ĩno. Ũkaingĩra ĩno. Ngathiĩ ũkarũmĩrĩra icio ũkageria kũrora gatagatĩ gacio ũkona. Reke acio ũkamoho. Ukamohora. Ugacoka hau gatagatĩ. Wega atuĩra nĩ cigaga space. At least ũngĩovertake nĩ ũkuona ha gũpenya. Yes. Ũgaciovertake. Ũgacoka ũgakinya handũ ũkora rĩu ũrona yellow light. Ũkamenya kaende. Ũkamĩigĩrĩra gaciko. Ũkamenya at least ndikuonaga maitho, keeping the eyes on the road. At least I'm easy. Yes. Ũgakĩmĩigĩrĩra. Kamĩigĩrĩra. Makinya gataũni kau ke hau mbere rĩ. Ũkaigua my wife akwĩra atĩrĩ. Rũgama nĩ tũragũra gĩtũngũrũ harĩ. Atĩ gĩtũngũrũ. Rũgama itũngũrũ ici gũkũ ciendagio half price. Ũkũregete kũnjĩra tene nawe nĩkĩ? Aca rũgama nawe karĩ kũ tũrathiĩ. Ndĩrakwĩra ũrũgama hau. You feel very wasted tondũ ngari ciothe. Overtaking iria ciothe wĩkire. Yes. Ati hao moko ukakahora kulia. Ababu, mbio ilikuwa ya kuja hapo. Na vile mlingia vibaya. Ukaigua kumwira. Tarugama go explain ile. Ukamuthuri. Ugacokio square one ukamenya acio no mari kuhinga ringi. Ginyoki ndio itũngũrũ cia andũ. Itũngũrũ cia naku ici rĩu. Wewe. Ine timoja ni how much? Huyo wa nyanya yako wapi?
na nä atumia nao maumaga thä kå gå ra ithuä tå gå ragä ra ngai tå timbangä no acio no nginya ume thä acio na andå arä a mendagia indo stopofa-inä along the road rä nä mendete må no client magä kora ngari ä na arå me atheri å rå me å rage hau ona nä maikagia wä må ndå rå me nä tå rä ngoro ya tha nä å neagwo nä må tumia oya maya ukaheo indo ta ithano na ticio kwendaga wä mwana wa niä ndå kandigä å guo wona wagå rä ra mumo wakua hii yako ni ngapi? Hiyo ni 200. Hapana, ni 150. Hapana mtoto yangu, fanya 200. Oya 150 tuthie. Fanya 200 hakagia mundu ungi uguo. Awe nawe ni ngomba geinaga njohi muri he. Kibaki ni mere yana ogura msinga wa 5,000. Re mwana inye mwetuage iandu. Andu ahari astero mangiona kibaki ni makondori. Wakiona the pressure is too much. Ukona thiri basi lete. Wacha kuongeza ingine. Muoere ciothe uyu ni ta nyukwa. Akamenya iguru ni riarugama nake. Iguru ni riarugama nake. No mangeikia ritho guo muone ena mutumia kwanja wina kana. Nimamenya the bargaining procedure it will be longer. It will be longer and not very advantageous to her. And rigorous. Yes. Hey. Onya derie bera igana. Okay, uratia maito witu. Ni ndagora thate. Thate ni waikuruka muno. Arume matite magago. Ladies, indo cia bao ni mucokerie. Ria uguo moka gurigio indo icio ira nä å kinya handå gatiga mathibindi maku no kå hä kaga å kä wone ciaro ciä kä gå thwo akiuga kubali tu tumechelewa ngwe må rä kagia kå rå gamä ra harä a carama umä te rå gongo rå gamaga cariga nä inyuä må kå rå gamä te ngatimborua angakå na nä mona mbembe njega from 4 kilometers away, very far away. Yes, nä å kå rå gama harä atumia arä a mena mbembe cirä cia må kohoro cia haha nä njega cia gå cina icio ngä kima kamå kimo kega nä njega rä gå tindaga rå mera nae nä å rå gamirie ngari må no ngari må no atununu iki twingine Eto tå rä o ngå rå hå thå rä no å rä rwo atä rä akini kwa nime promise mathä ndä ra promise te mathä koko na ntina nä ndiganä irwo kå rå gamio etagwo mazera acio kiuma Mombatha ona kokonati rwere rwa bara hindi yo we wikite ithabu ati uri kuiganania raini hau to hena kajamu uguo na ne mazera aci no umire service ri na mariakani oiwa honi cia rori haraka ilikuwa nini kaka? Basi nunua vitunguu. Na ujue pale pale kuna dania, wacha mbio. Oke mukore bebe. Heta okifoko. Heta okifoko. Utana kinya emari. Na hale emari. Ngweciria makohoragwo hau project-inĩ cia thirikari. Tondu ona kundu kuhande mbembe tigo hau hakari. Na tiagaga mbembe hau. Bas. No wakura ndiru iria. And they are very sweet. Very. All year round. Ati ya mbembe cia njino hau. Pero tukugure mnapendanga sana ikipakwa limao ya hapa na pilipili na kwa gafiti sana. Mukarugama. We urathi ukirogira riwa o ria rira. Jorakara gokona. He musafara uhitukire wa idirodi cigana ona ciena nginya ngari ya escort ukona riu aya ni magukinyira ekuite matambai. What is this now? Akora mwekinya murorongo jamu-ini mutiaranagiria uko weteire hari ori onera kindu gitagwo exit itondo expressway entrance. Yes, uikire uguthega cikorihirie. Oh, it's life. It's in the life. In the life. Either Jaja na